Nyoxx Wakata is back. Nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩ-announce atĩ she is now back on radio thutha wa mateta maingĩ, thutha wa ciũria nyingĩ, na thutha wa gũkorwo etereirwo mũno nĩ mafans na macambĩki ake. Rĩu Nyoxx Wakata nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩmahe ndeto ici agĩkĩmera atĩ nĩarĩkĩtie gũkorwo agĩcokereria rĩu, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo officially egũcokaga kũrĩa radio-inĩ tabarĩra-inĩ yao mena Jeff Kuria Inooro FM, na she took to her social media page kũrĩa arakorirwo akiumbũra ndeto ici waira agĩkĩra mafans maikare me ready, maikare me set tondũ she is coming back today, na oho akĩmaumbũrĩra why she had been away, agĩkĩmera mĩeri ĩyo ĩtatũ matarakoretwo makĩmũigua radio-inĩ it's because motherhood called na she had to answer the call, yani ararĩ maternity leave, na rĩu leave yake nĩrĩkĩte gũkorwo ĩgĩthira nake gũkorwo agĩcokereria kwa Inooro FM, na immediately she shared the good news of her coming back to work. Nĩamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene mũno, mafans ona nginya fellow media personalities othe makĩyumĩria na njĩra nene mũno ku welcome back Nyoxx Wakata like a queen, like she never left. Oho magĩkiuga nĩma nĩmaramũmicĩte, they couldn't wait for her to be back. No rĩu ma nĩarĩkĩtie gũkorwo agĩcokereria na makĩmwamũkĩra na gĩkeno kĩnene mũno. The comment section was on fire as they welcomed back Nyoxx Wakata, na this is what Nyoxx shared, akiuga it's been all great, motherhood called and I answered, lakini nayo life inasonga mbio, kesho majaliwa turokanire, back to work it is. Jeff Kuria kiongozi, nifike saa ngapi? Turokanire. Ariyo ndũmĩrĩri ya Nyoxx Wakata aki-announce ati she is coming back to Inooro FM, na nĩakĩamũkĩrĩtwo na gĩkeno na andũ hiũ. Most mafans magĩkiuga nĩmaramũnyoteire mũno, it's been a long 3 months for them matekũigua Nyoxx Wakata, na nĩakenu mũno kuona she is back. Ona nginya Kata mwenyewe husband to Nyoxx agĩkĩmwĩra nĩma nĩabatie gũkorwo agĩcokereria, rĩu mafans nĩmamũmiss mũno, although they had a wonderful time with her at home for those 3 months. Nyoxx agĩkĩmwĩra now it is time for her to go back to the people, to go back to her fans, macambĩki ake, agĩcokereria kũrĩa kwa Inooro. Kata agĩkĩmwĩra it has been a great moment and time, we enjoyed to have you at home for those 3 months, God is great, we will miss those moments, lakini usishout tondũ we tukutane same time next year, if you know you know, sema ngwe. Nake Wanja Asali akiuga karibu sana, ngoni wa thũita akĩrĩ wima sana. Ona Jeff Kuria mwenyewe agĩkiuga ũkinye tene pastor, onake Jeff aremetwo kũitha gĩkeno gĩake nĩ co-host wake gũkorwo agĩcokereria mĩtambo-inĩ. Mũthoni wa Kĩrumba Bibi Top agĩkiuga all the best girl, Jane Wairimu welcome back, we missed you. Jerry Wajenga akiuga baraka kwa wingi I say. Onake Kajay Dantes ati wacoka ũrĩtagwo pastor. Lucy Gishamba, we missed you on the airwaves. Sherry I have missed you girl, welcome back. Nikki Honest welcome back mama. Arigo mafans na ona nginya fellow TV host na radio host marĩkĩtie gũkorwo maki welcome back Nyoxx Wakata. Rĩrĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩ-announce her come back to radio, na ona ithuĩ welcome back Nyoxx Wakata, na congratulations on her newborn baby. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.